Thegi muno studio na uranyamukira wega kuma county ya Nyeri, county namba 19 muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie President William Ruto na miaka 3 ili akoretwo ari wathanini tukorokeneri na aikari thini wa county ya Nyeri imagitwire hihi mwathanire wa President William Ruto ihinde riu akoretwo wathanini marawona na njira riku. Thegi muno guku ni kwa Inooro TV. Mwathanire wa President William Ruto uhanate miaka 3. Undu ringienda kuga ni ati nituonete wagararo wa watho kwagararo kwa watho itondu wa mbere mundu mukenya wothe ari na right ya kurumirira katiba tondu tuonete andu makiandamana makoragwo thakame igaitika tutingiuga ni justice tondu mundu wothe angikonda iganirite na bururi wake ni kuri watho wa kwandamana ndingiuga no support maandamano ta muhunjia no njuge ati mundu ni ari na right ya kuenjoy katiba watho uria wagirire koguo hau ni nyonete wa mbere kufiru watho tondu mwana waku angikahitia tikoragwo rogagwo ni acenjagio ni tutete anake ingi muno na hau ni haroneka leadership yo yake ndithiite uria kwagirire ndingenda kwaria ati njuge niwe muru ni advisor ake na aria na atongoria aria angi ni mabatie kumenya ni hahari na thina ni tondu ti wega riria bururi uraitika thakame ni njugaga ni ndonire 207 ndari kuria gwitagwo Eldoret na ndonire thakame uria aitakangire ndonire andu uria mahurirwo na kuma hindi yo ndiria ndonire uria anake marakua ni ndajirie kwiyuria ciuria kindu kingiera bururi ni andu tumenye tuhoe Ngai na tuhoe Ngai vio atuhe leaders 2027 aria maumanite na kuri Ngai ni tondu kaingĩ nĩ turateng'era ta kanitha na andũ arĩa angĩ gũteng'erera leaders tutambĩte kũria Ngai na Ngai arĩ na hinya wa position leaders niĩ hakwa nĩ ndĩrona failure nene onako kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere hau horo wa ũitĩkangi wa thakame na kunĩra kĩhoto andũ mataiĩte andũ matakuĩte mĩcinga ũhoro wa kũragana ucio ti ũndũ nyonete ũgĩthiĩ wega na bũrũri ũyũ. Thegi muno twagire na mbeu njithe ya hogu uhoro wigie president kana mwathanire wa president miaka 3 mihituku iria akoretwo ri wathanini kuma ehetithio ungiuga ikoretwo hana atia hama twajitagwo Ndebedito thirikari no kindu kia mbere ni failite gutire wira turutire wina kuria no kafonda housing kamwanyonaga gaturakaaragirio bururi mugima then watho matirumagirira watho tondu gwakinya hindi ya maandamano mbeu njithe yoragirwo kuragwo thirikari nayo yacoka atuma goons cioka kubunja indo gwatuika no ithu tureka ate ni marumirire watho na mutige kuiya mbeca cia muingi. Thegi muno na njira nguhi biu ihinda ria miaka 3 president akoretwo ri wathanini President William Ruto watho ukoretwo urumirirwo na njira iriku kuringana nawe? Kuriga hama rito njitagwo Jeff Njoroge kuringana na nie nenguga President Ruto ni athanite ogwathano wega tondu hakuhinyiririka tuhinyiririkete ogwo biu ukaundu karingienda kuga ithui kindu kiria tukuhoya no tuhoire Ngai aturirikane tondu mutongoria witu ni afirire na tondu atwirete ithui ni tukuomoka ni tukuma haria thi tutakumenya ni kuhinyiririo turahinyiririo hau thu biu tutikahaia kuhauma. Thank you. Thegi muno ucio niguo uge wa muingi wa county ya Nyeri uhoro wigie mwathanire wa President William Ruto riri arakinyia miaka 3 kuma riria akorirwo akihetirio na kuma guku county ya Nyeri. Gicokia Inooro studio ni ngetwa thuru wa Bogo na muhuri wa bica etagwo James Maina.